Muciĩ munene wa Githumo nĩ taũni na muciĩ ũrĩa ũtongoretie harĩ ũtheru bũrũri-inĩ. Ũgĩthiĩ magũrũ kana na ngari, ũtheru wa taũni ĩno ndũngĩhithĩka. No nĩ ũĩ gĩtugĩ kĩa ũtheru ũyũ nĩ njorua cia ũngania wa gĩko mĩciĩ-inĩ, matuka-inĩ na mĩtaro-inĩ ya maĩ, na gũtirĩ mũndũ kana ũtongoria wa kaunti ĩno ũmatambũraga. Kuma muciĩ ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ, tũgacemania na mbeũ njĩthĩ ya makĩũngania gĩko mĩthemba yothe, na arĩa nĩ amemba a gĩkundi kĩa ongania a gĩko kĩrĩa gĩkoragwo na amemba matanyihĩire 350. Ukiangalia mtaani kulikuwa na pia crime rate because maboys wamemaliza shule, wameidle, hawajui cha kufanya, unaona. So at least walipata mali ambapo wanaweza changamka wafanye 1 2 3. Then kuna wale pia wale wa mama ambao ni single mothers, unapata wengine pia wali drop, wanasumbuliwa na mental health, unaona, mental problems, si ndio? So tuliona ni vyema kwa waleta pamoja wajumuike na sisi. Ona riũa rĩhiũhĩtie cia mbeũ njĩthĩ ya North thino maratema, kĩoneki kĩa warĩ kĩrĩa megũikia mũhuko na makĩria gũtigĩrĩra cuba ici citinarĩkĩrĩra mĩtaro-inĩ ya maĩ na kũndũ kũngĩ. Tunafanya collection at a subsidized fee, affordable fee. So hiyo pesa yenye tunapata ndo tunarudi tunakaa chini, tunaona huyu nani anaweza toka na kiasi gani, aende nyumbani, at least aende ajisort nayo kidogo kidogo, kama kununua sabuni, kama kununua chakula, alafu kuna percentage fulani pia inaenda kwa CBO, kwa account ya CBO. Tiga kwendia cuba ici gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩthondekaga indo ingĩ cia ũthaka na gĩko kĩrĩa marongania, rĩu makĩhũrwo njeki nĩ gĩkundi kĩa SDI. In Kisumu, when we were starting and even recently, most of the groups are partnership based. They depend on partners to help them do most of the work that they are doing. But we are hoping that by the end when Voices for Just Climate Action is ending, they should be able to go market based. Kĩrĩa gĩteithagĩrĩria kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari icigĩrĩra mataũni-inĩ. One bale like the one that is done there, it ranges between 120 to 130 kgs. It depends again with the type of bottles that you are using. We have these light bottles, for example, these ones for water, they are very light. Bale, for example, this one that ranges between 120 to 130, we sell it at 4,500 per bale. Then the one that ranges between 50 to 70, we sell it at around 6,000. Mbeũ njĩthĩ nĩ matarĩirie mĩhĩnga na mogwati marĩa mageragĩra gũtigĩrĩra ũthii wa kaunti ya Githumo nĩ wathiĩ na mbere na gũkenga na gũcangarara. We deal with the household waste, and in this household waste sometimes it is not segregated. It's waste that is just mixed up. So in the process of maybe trying to get the recyclables inside this sack, you don't know what your hand is going to meet inside there. You might even find maybe there is a sick patient at home who is being treated maybe by the nurse who comes at home and treats it. So you may end up maybe a bottle can cut you. You'll end up maybe getting pricks from these needles. Actually tulikuwa tunabeba tu taka hivyo mzima, but tulikuwa na changamoto along the way, because ulikuwa unapata hizi waste tuko nazo, saa zingine tunakosa ile transportation, because mostly tulikuwa tunasaidiwa na hizo trucks kutoka kwa county government, but tunapata saa zingine hizo trucks zimepata breakdown, so hakuna venye tunaweza transport waste zetu to the main dump site hiyo ambayo iko Kasese. Wĩrutĩri wa mbeũ njĩthĩ ona matarĩ na mũndũ wa kũmatambũra mathiĩte na mbere na kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Rĩrĩ riboti ya bengi ya gĩtarũ kĩa Afrika yonanĩtie gũkinyĩria mwaka wa 2030, andũ angĩ milioni 350 nĩ magathama kuma icagi-inĩ kũingĩra mataũni-inĩ. Do also awareness, like you find our members who are in the landfill, in the dump site where we will go after here. We go there at least once in a month. We go there with the PPEs. We can partner with some partners. Then we have these PPEs, we take to them. There are some partners also, we can go there and give them the injection that can protect them from the tetanus and hepatitis B. Nĩ thamata ĩno ũtei wa gĩko ũthiĩte na mbere na kũritũhĩra kaunti imwe harĩ ũngania na ũramati wa gĩko. We feel like the extended producer responsibility now should come to effect, so that waste pickers could also be paid for that service. We call it service fee. Me going out there to get the bottles that has been
produced by Coca-Cola or these other manufacturers, we also need to be paid for that. Kameme TV tafarira ya maria maturigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ wa Wanjikũ.